Karúgano ka Riúa na Rúhuho. Hĩndĩ ĩmwe tene, Riúa na Rúhuho nĩ ciakararanirie. Riúa rĩkiuga atĩ nĩ rĩrĩ hinya gũkĩra Rũhuho. Kaĩ ũtonaga njaraga nginya njũĩ ikahũa. Rũhuho naruo rũkĩigana rũkiuga, kaĩ ũtonaga ũrĩa nyinainagia mĩtĩ ĩrĩa mĩnene. O hĩndĩ ĩyo Riúa na Rũhuho ikĩona mũndũ akĩhĩtũka. Mũndũ ekĩrĩte kagoti gake, arorete mĩhang'o-inĩ yake. Riúa na Rũhuho ikĩrana atĩrĩrĩ, ũrĩa ũkũruta mũndũ ũrĩa kagoti nĩwe wĩ hinya gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Rũhuho naruo rwambĩrĩirie rũkĩambia, rũhuho rũkĩhuruta nginya thĩ yothe ĩkĩhana o rũkũngũ. No mũndũ akĩrũmia kagoti gake gatigathiĩ na rũhuho. Thutha wa kahinda ka ithaa rĩmwe, Riúa narĩo rĩkĩambĩrĩria wĩra. Rĩkĩara nginya karĩ thĩ gakĩongoya. Mũndũ agĩthigina nginya akiuga atĩrĩ, he, rĩanara no mũthĩ nĩ rũgano. Reke ndute kagoti gaka ndore kana hihi nĩ ngũhũrwo nĩ karũhuho. Mũndũ akĩruta kagoti.